Bũrũri wa Kenya nĩ wĩkũranĩire thĩ yothe thutha wa ikinya rĩa gũtambũra andũ arĩa mena ciĩga cierĩ cia ũciari arĩa moĩkaine ta intersex, na rĩu ũtarani wa andũ ũrathiĩ na mbere marĩ ithabu-inĩ. Aciari arĩa marĩ na ciana cirĩ na ciĩga igĩrĩ cia ũciari nĩ marakenerera thirikari gũtambũra andũ acio, amu rĩu kũrĩ na kamwĩneni ka thabarĩ hũthũ ya kũrera ciana ici makĩria rĩrĩa maramatha ũrigiti. Kĩrĩa niĩ hoyaga Ngai nĩ mwana ũyũ wakwa aka-achieve dream yake. An intersex person is a child who is born with an unclear genital. The genitals are not clear, they are ambiguous. Peter Maingĩ, mũikari wa kaunti ya Kajiado, arĩ na mwana wa mĩaka 8 ũrĩa wĩna thĩna ũyũ, na abithaa agũtarana gwĩkinyia gwake mũciĩ na kuoya ndũmĩrĩri cia mwana ũyũ nĩ ũndũ ũrehete mwĩhoko kũrĩ we na mũtumia wake. Mĩaka ĩrĩa 8 ĩhĩtũkĩte rĩ, niĩ nĩ ngoretwo ndĩna kĩeha, no ũmũthĩ nĩ mũthenya ngenete mũno tondũ thirikari yoya ciana ici nĩ namba cigana rĩ, kũrĩ andũ agima matũrĩte mahithĩte, no nĩ tũracokia ngatho ũmũthĩ tondũ thirikari itũ ya Kenya nĩ iririkanĩte ciana ici intersex hingo rĩa mbere, na nĩ gũtaranagwo thutha wa mĩaka 10. Twĩna gĩkeno gĩtangĩthimĩka. Mwana ũyũ side ĩmwe nĩ ovary, ĩno ĩngĩ nĩ ovotestis. Mwana ũyũ thakame yake nĩ 46XX. Rĩu hakagĩa na confusion tondũ ta rĩu nĩ atindaga akĩnjũria atĩrĩrĩ, mam, nĩkĩ itangĩhota gũthiĩ kahinda kanini ta ciana iria ingĩ. Kaingĩ andũ aya matũrĩte mathutukanĩtio ona amwe gũkinyĩria nĩ mekũragwo. So we'll have people register their sex as male, female or intersex. Nĩ tũgũsave ciana ici tige kũragwo, ciana ici ithome tondũ aingĩ itũmaga mũndũ akoima kũrĩa arĩ agathama thukuru ĩngĩ, akaima kũrĩa arĩ agathama. Ciana ici nyingĩ ona itiheagwo kĩbandĩ tondũ nona ũkũrariga nĩ mũndũrũme kana nĩ mũtumia. Ndĩmũrerete kahĩ, rĩu nĩ ndaigua atĩ mwana wakwa nĩ kairĩtu. Ona mũthikĩrĩrie ũkĩigua atĩa? I cried and cried. It was very painful. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩrĩga gũtabanio mwaka mũthiru nĩ rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri UN, andũ 23,000 gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na ciĩga igĩrĩ cia ũciari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.